Kata kana to kunyita our strawberry vanilla. Yes. Gatonye wambogwa man. Donye. Hello. Kaushokire. Asa can you mahali? Eko. Yo huko mia dhereini. Eko donya wito. Yo huko kuigira na huko we. Yo na kana niko kiona cia tuligo. Aderere. No akigwe ni kima marigo. Ni kimagira mwana nyoro. Ni ndero na mukomborero. Ere to mukomboriro. Ah mukombero. Mukombero. Ocio gino na nyone tio ni mukombero ri. Kwa tueka the don ndiramwira investigate kana thirikari irenda gukugotha ndi ngathĩti. Gino na nyone tio ni mukombero. Ndibona gokendio barabara ngaheno ndathi kana handu hau. Kwanza wendagio jamu-inĩ. Munyamo ucio. Kwa tueka atiriri. Tondũ ũkorwo ũtaciguĩte cai-inĩ. Kũringana na magathĩti ĩrĩa tũkinyĩire itũ ya cai. Nĩ ũratuĩka atĩ we ũkinyaga gũkũ thaa 8. Nginya ũkaiywo thimũ. Na nĩ we ũkoretwo wĩ one of the top mentors of Team Shajamoka. Rĩu twĩ haha tũkwĩrĩirwo nĩ our own strawberry rĩ. Tũigua atĩrĩrĩ. Watwĩrire atĩ thirikari ĩratũkoma na buraithi. Rĩu nawe wĩ mũingĩrie njoku nĩ mũkomboriro. Nĩ njoku rĩ. Ndĩrahutio handũ ngakaya.